Kĩrore mawatho 8, na harĩ watho ũmwe arekĩrire kĩrore nĩ watho wa Land Amendment Act 2025, na nĩ ĩmwe andũ marauga rĩu twahota gũkorwo mĩgũnda ĩkĩambia gũtunyanwo kuma kũrĩ mũingĩ, ĩgĩcenjio kuma kũrĩ freehold to leasehold. Hihi ta mũtaaramu wa maũndũ ma mĩgũnda, ta tũthathaũrĩre ũhoro wĩgiĩ watho ũyũ na njĩra nguhĩ. Bill ĩyo yambĩte gũsponsor rĩa mbere nĩ leader majority, ĩtagwo bill number 2 thĩinĩ wa parliament, na nĩ yathire nginya second reading, no ningĩ nĩ yacokire ningĩ ĩkĩhũrwo ĩikio nja. Rĩrĩa twarehire thĩna mũno hĩndĩ ya Gen Z, tũkĩmĩhũra tũgĩikia nja, na tũhonete andũ metagwo a mĩgũnda. Nĩ ngorwo thĩinĩ wa kĩama kĩa real estate stakeholders gĩtagwo RESA. Nĩ niĩ ngorwo ndĩ chief whip wa kĩama kĩu, na nĩ niĩ ngorwo ndĩ chairman wa lobbying committee. Na rĩrĩa yaikirio nja, nĩ yacokire ya sponsor nĩ mũndũ etirwo Kĩng'ara, Simon Kĩng'ara wa member of parliament wa Ruiru. Na rĩrĩa acokire rĩ, he tũmaũndũ tũmwe ĩrathengirie mũno mũno, ĩramĩnjie na ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ public land. Na nĩho maraigire public land rĩu mahinda maya, mũndũ etirwo NLC na mũndũ etirwo registrar marĩkorwo na hinya mũingĩ mũno wa gũcenjia mĩgũnda ya public land. Tene nĩ mũgũnda wa public, nĩgetha ũtuĩke nĩ ũgwĩkwo kaũndũ, nĩ kũrathiĩ wa public participation na mawoni magakĩrutwo nĩ andũ. No nĩ marathengia ũhoro wa kũruta mawoni macio, mareka hinya mũingĩ mũno kwĩ registrar, na nĩ ndĩrona nĩ ũgwati mũnene mũno atĩ rĩrĩa public land ĩtekũmenyeka, ĩtekũdefinwo kũrĩa ĩrathiĩ, na nĩ kwĩna issue ya housing, ici ciĩtagwo affordable housing, na mĩgũnda mĩingĩ ya housing ta kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ yakĩtwo igũrũ rĩa public land ĩrĩa ĩ harĩa ĩtagwo mũgũnda wa Cura, ĩ harĩa Gĩtarũ. Na rĩu kũgĩtuĩka atĩ watho ũcio nĩ ũkũhetũkio nĩ wa infringe rights cia public land, tondũ public land ĩkorwo ndĩrekwo public participation, andũ mamenye kana nĩ gũcenjia rĩ, ti ũkiuga mũndũ etirwo registrar na NLC, National Land Commission, no macenjie mũgũnda ũcio na ũheo title. Tondũ in fact issue ya Kĩng'ara nĩ njega mũno, ĩkĩrwo wega mũno, tondũ ĩraria ũhoro wa mĩgũnda ta hihi ta ya cukuru, iheo title deeds, ici cia public zikaheo title deeds. No angĩkorwo nĩ gũgĩthiĩ kinyire nginya nyamũ ciĩtagwo affordable housing, nĩ gũkiuga affordable housing nĩ ũrĩkoraga cina title ya mũndũ kĩũmbe kana kambuni kĩũmbe ĩrĩa ĩtabatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩo, tondũ mũgũnda wa public nĩ land. Mũgũnda wa Ũguo thirikari. Twĩ haha tũrũĩre kĩhoto kĩa rĩrĩ kĩa mĩgũnda ya mũingĩ, tondũ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩka na ũrĩa ĩrabatiĩ ĩrerwo ĩhũthĩke, na nyamũ ĩno ĩrahetũkio nĩ Ruto the other day, our president. Yeah. Mheshimiwa, harĩ we hihi watho ũyũ ũrawona na njĩra ĩhana atĩa? Thank you mũno nĩ ũndũ wa watho ũcio. Watho ũcio ũrĩa ũrahutirie thĩinĩ wa katiba itũ chapter 5, section 60 to 72, nĩ yarĩtie ũhoro wa ownership ya land, na ĩkaigia kuga ũhoro wa nĩ kũrĩ mũgũnda individual land, nĩwe wa mũndũ kĩũmbe, na nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩngĩ ĩkũnĩtwo nĩ community, na nĩ kũrĩ mũgũnda wa public. Rĩu kĩrĩa hingũra mũgũnda wa public ũratuĩkire arĩa mangĩhota kũ manage nĩ NLC. Harĩ ithuĩ nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ ta county nĩcio cirakorwo ciĩna cirahetwo hinya wa gũkorwo ikĩarĩrĩria, igĩkorwo ikĩnyita mĩgũnda ĩyo. Tũrenda kuga atĩa? Hingo ĩrĩa mũndũ areka rĩngĩ subdivision, onokorwo watho ũcio nĩ tũrĩũka kũũrora makĩria, nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩheana mũgũnda ũrĩa ũkũhoro ũkĩhũthĩka indo iria cirabatarania nĩ ũndũ wa andũ acio agaĩra mũgũnda. Mr. Kĩgathĩ, tondũ akĩrĩ hana nĩo mendagia mĩgũnda, mũndũ angĩthiĩ oe broker ya mũgũnda ta 100, ũrehe andũ 100 handũ magaĩre, no nginya ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩ, andũ acio nĩ marabatara cukuru, nĩ marabatara mathibitarĩ, na nĩ marabatara maũndũ nginya mathako. Mũgũnda ũcio ũngĩcoka ũtuĩke wa ũtwara kwĩ NLC, na matirĩ na capacity ya gwaka ona kĩrathi kana capacity ya gwĩka kĩndũ kĩngĩ, nĩ ithuĩ nĩ tũrona handũ hatinakorwo hathiĩte ũrĩa hagĩrĩire, tondũ mũgũnda ũcio o ũrĩa ũraikara na county government, the county government public land has been in the county government kũringana na chapter katiba itũ 72 chapter 5 section 72, ũrĩa ĩrahete our county government ĩkorwo nĩcio cira hold the public utility lands. Okay. Tũgĩcokereria harĩ we, tũthererie haha, tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrarehe ũrugarĩ, atĩ mĩgũnda yahota gũcenjio rĩu kuma freehold to leasehold. Hau naho nĩ ha? Ngwĩciria andũ matirĩ ma ũrĩa ta ngwĩcirie he tũmaũndũ tũmwe tũrutĩtwo kana tũkahithĩrwo tũnini, no issue ya freehold na leasehold rĩ, ĩyo ngwĩciria ĩ thĩinĩ wa county. Ĩno ĩraingĩrire haha nĩ yathengirio, ndimĩonete. Ũrĩa ndĩraiga nĩ atĩ ũrĩa wĩna thĩna ũrĩa ũmwe mũnene wa kuga atĩ public land ĩyo nĩyo mũno ĩkĩirwo mũno, nayo nĩyo ĩracario nĩgetha affordable housing cikorwo nĩ gũkorwo ikĩhota itũ ikĩnengerwo andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo arĩa kĩũmbe na kambuni kĩũmbe. Na no igua mũndũ etirwo nĩwe arĩ chairman witũ wa kũrĩa county maũndũ megiĩ lands na planning, na nĩ arutĩte mathaka mũno mũthuri ũyũ, nĩ ateithĩtie ũndũ mũnene mũno na nĩ atwĩkĩte wega ithuĩ ta andũ a real estate na Kiambu at large, tondũ ena ũgĩ na nĩ akoretwo agĩcenjia maũndũ macio mothe ma county. Ona nginya ndĩigue nĩ aingatirwo kamĩtĩ-inĩ, gũkorwo atĩ rĩu nĩ tondũ nĩ ateithirie andũ na nĩ aingatirwo, na tũkora leaders a mũthemba ta ũyũ atĩ maingatwo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ matetera andũ ao, tondũ rĩrĩa maima thĩinĩ wa MCA makora andũ arĩkũ rĩu kĩhoto kĩrĩa akoretwo akĩrũĩrĩra andũ a Kiambu rĩ, rĩu tiratiga nyamũ ĩyo yao kũrĩa Ruiru Murera, rĩu nĩ Kiambu ĩ yothe. Nĩ ateithĩtie maũndũ maingĩ mũno, na no igua akiuga ũhoro wa article section 62 61 to 72 nĩyo yarĩtie ũhoro wa mĩgũnda na ĩkaria matĩna ma mĩgũnda kana land tenure. Na land tenure ĩdivainagwo atĩ nĩ harĩ mũgũnda wĩtagwo wa private land na wĩho thĩinĩ wa article 62, section 62 sorry, na ĩkaria ũhoro wa private public land na ũkaria ũhoro wa community land. Na private land mũndũ ũcio waku kĩũmbe ũrĩa rĩu wagweta ũhoro waguo either ũkorwo nĩ wa leasehold kana nĩ wa freehold. Na rĩu kĩrĩa kĩratũma andũ marehe thĩna mũno rĩ nĩ issue nĩ document ĩno tũkwaria ũhoro wayo ĩrĩa ya county, no rĩu issue nĩ ya public land rĩ nĩyo ũraigua mũndũ etwo Simon King aratwarire mbunge na ĩrahĩtũkio na njĩra cia tuge cia Google, tondũ ndĩreciria cihetũkio hĩndĩ ĩyo mũndũ etirwo baba arahurũkagio rĩu baba akĩhurũkio, na menye rĩu baba nĩ warũire wĩyathi, rĩu wĩyathi ũrĩa arũire ngwĩciria ũraikĩirio hamwe na irima rĩake tondũ yakĩhetũkio hĩndĩ ĩyo agĩthikagwo. Na rĩu nyamũ ĩyo ti nyamũ njega mũno tondũ nĩ rĩima kĩhoto kĩa mũndũ wetirwo county gũkorwo agĩthũrima mĩgũnda yothe, tondũ mĩgũnda yothe ya public ĩkoragwo ĩhetwo county government ikamĩthũrimaga, no watchdog ĩkoragwo ĩ NLC atĩ nĩwe ũgĩthiĩ kũmenya hena gathĩna ũguo no rĩ advisor andũ a planning mũndũ etirwo chairman mũgũnda ũcio ũkũhũthĩrwo na no wĩkwo no wĩkwo playground kana wĩkwo atĩa. No rĩu rĩrĩa kĩhoto kĩa county ya thengio gwatigwo registrar na gwacoka ningĩ gwatigwo mũndũ etirwo NLC, nĩ gũkiuga mĩgũnda itũ ya public ĩrĩa ĩnyihĩte mũno nĩ gũthiĩ ĩragĩthiĩ. Nĩ ũrĩkora cukuru ĩrĩa yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mũndũ etirwo Mwaura, na gũtirĩ ũndũ mũngĩka tondũ watho ũcio nĩ ũhete NLC hinya wa kuga taitũ ĩno cenjia rĩtwa rĩrĩ. Ona thibitarĩ nĩ ũkora nĩ yandĩkwo Kĩmani wa Ngũnjiri, no ũcio ũgathira hau tondũ hinya ũcio nĩ ũhetwo. Gũtirĩ na watchdog rĩu mũndũ rĩ kĩhoto gitũ rĩ kĩa article 40 rĩ kĩa right ya mĩgũnda itũ tũtirĩ tũtihetwo nĩ twaimwo nĩ gĩatuĩka infringed, koguo hau hena gathĩna kabatiĩ kũrorwo mũno nyamũ ĩyo. Mheshimiwa, hihi nĩ kaunti iremetwo nĩ wĩra wacio kana nĩ ndũĩ no nginya watho nĩ wa gũthinga ithenya rĩrĩa rĩoneka? Aca, kaunti ndĩtiremetwo nĩ wĩra, na kaunti tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Tondũ tũngĩtuĩka tũke any land which is public, ndũngiuga mũgũnda ta tuge mũgũnda wĩ kũndũ ta Marsabit waũtiga NLC, na andũ arĩa me county ta MCA nĩ maramenya haha nĩ mũgũnda wa mũingĩ ũyũ nĩ public, na ũngĩkiuga rĩu mũgũnda ũcio ta niĩ ndĩ ta MCA kana mũndũ wa kũu atĩ ndangĩhota gũthiĩ gwaka kĩrathi kĩa ECD hau, no nginya consult kĩrĩa NLC, na nĩwona nĩ hegũkorwo hatarĩ na kĩrĩa, tondũ initially hingo ĩrĩa mũgũnda ũcio wahe katiba yaũheire ĩkĩtigĩrĩra atĩ public lands amatigĩra moko-inĩ ma county, no nĩ macokete makaiga okorwo mũgũnda nĩ wa thirikari nĩ wa Kenya Police, ũgakorwo title deed is under the Kenya Police, okorwo nĩ cukuru ĩgakorwo under the Ministry of Education, ĩgakorwo ĩkorwo ĩkĩka atĩa. Rĩu ũhoro ũcio nĩ wakorwo ũkĩrorenia ũhoro rĩu twarora ĩ nĩ watho gũkorwo nĩ gũkorwo ũhuanĩte ta hena andũ mekuona kamweke ga kuona mĩgũnda kĩraithi, tondũ rĩu no igua wĩra wa oversight na wa kũria ũhoro wa mĩgũnda waikĩrio mũndũ ũngĩ ũtarĩ responsible kwĩ mwananchi. Nĩ kuona mũkonaga kanyũmba gakũra. Muona kanyũmba gakũra ĩ mũkaiga no kega. Na mheshimiwa Kĩgathi haha nĩ ũkoretwo agweta maita maigana ũna ũhoro wa affordable housing, na mĩgũnda mĩingĩ ũguo ekugĩte ĩrĩ rungu rwa kaunti ĩrĩa nyũmba ici irakwo, na nĩ kwarĩ na ngucanio atĩ kaunti nĩ irarega kũnengera na title nĩguo mĩgũnda ĩno yakwo. Hihi ũhoro ũyũ wathirĩire ha tũkĩrora makĩria kũrĩa ũkĩũĩ wega Kiambu? Kũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa mũgũnda waheo mũingĩ, mũingĩ nĩguo warĩ na hinya wa kuga atĩ mũgũnda ũyũ no ũneanwo wakwo nyũmba ici kana wakwo nyũmba ici ingĩ, Tondũ o harĩa umĩte Bwana Njoroge nĩ harĩ demand ya mũgũnda wanyu ũrĩa wĩ hau, kĩrĩa kĩramũrabatarania mũno hau nĩkĩ? Nĩ kũrĩ kũndũ kũrabatarania mũno atĩ kĩrĩa kĩrabatarania nĩ thibitarĩ, na mũgũnda wacetetwo aside wĩ wa thibitarĩ, wa thibitarĩ. Mũgũnda ũngĩ wacetetwo aside wa gwaka irathi cia ECD kana irathi iria ingĩ. Rĩu andũ hau nĩho harĩ na ngucanio, tondũ mũgũnda ũyũ waigĩtwo wĩ wa thoko ĩ, twawaka affordable house gũka kũguana atĩ rĩu hau noho harĩ na ngucanio nyinyi iria gũkorwo atĩ mũingĩ ũrenda kĩrĩa gĩacetetwo aside kĩ kĩa mũgũnda gĩtuĩke nĩkĩo kĩahota kũrutĩra kũruta kĩwĩra. Hau noho ngwĩciria harĩ na tũmaũndũ twarĩ ho. Tũgĩũka harĩ we, hihi ũhoro wa affordable housing, gacunjĩ gothe karĩa karoneka karĩ idle, karĩ ka open, karahandwo nyũmba ici, nĩ kuga thĩna witũ wothe ũrĩa ũtigarĩte no gwaka manyũmba? Thĩna witũ ti gwaka manyũmba, tondũ manyũmba nĩ makoretwo magĩa, ona twĩna shortage ya nyũmba rĩ, nĩ habatiĩ gũkorwo na mĩtaratara ya gwĩka maũndũ mothe. Ndũngiuma nyũmba ũtethambĩte maitho, no mũhaka wambe wĩbangĩte maitho na ũthiĩ bafu ũkae mũtheru. Ũguo kĩrĩa gĩekirwo, hena oversight yekirwo atĩ thirikari ĩno nene nĩ yakomeire thirikari ici cia matũra, cia county, na nĩkĩo ambunge amwe na metagwo gavana matigathira mbara, tondũ rĩu ambunge arĩa mena hinya rĩ, nĩ marenda gũthondeka atĩ nĩ megũ control nginya counties, atĩ ũrĩa makiugire nĩguo ũgwĩkwo, na nĩ makĩhũthĩra watho ũrĩa tũrakiuga nĩ watho wa mũndũ ũtakerwo, ũrĩa warĩ wa tene hĩndĩ ya Moi, na ũrĩa maiga nĩ menda nĩguo mekuga na mena kĩa hinya, no matirathingata mĩtaratara. Na nĩkĩo marateng'era kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba wa iregi gũcenjia mawatho marĩa maramenya ũrĩa mekire, mambaga gwĩka kaũndũ magacoka mathiĩ macenjie watho makunĩke ũrĩa mekire atĩa mehirie. Na ndakwĩra ũndũ ũmwe atĩrĩrĩ, affordable housing tondũ nyingĩ ciakĩtwo mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ rĩ, nĩ moĩ twaikaranga no tũgwĩtie mĩgũnda itũ ya mũingĩ. Nĩkĩo ona magĩcenjia kawatho gaka, na nĩ kawatho very dangerous, tondũ karacenjio ũtukũ, nĩgetha rĩu watho ũcio wagathĩkwo hau, rĩu ũgũcenjio ũtukũ kũrĩ mũndũ ũcio taitũ nĩ anirwo na ũhoro nĩ ũthirire. Koguo gũtirĩ handũ na hamwe mũrĩthiaga mũkorwo mena playgrounds mabangĩte atĩ ona ongorwo nĩ handũ habatiĩ gũkorwo barabara, mũrĩkoraga nginya harĩa habatiĩ gũkorwo barabara hakirwo affordable housing, tondũ interest yao nĩ nene mũno ya affordable. Ndiũĩ nĩkĩ marona thĩinĩ wa nyũmba icio, ndiũĩ kana nĩo macontractor ma nyũmba icio, rĩu ndirĩ ndĩramenya gĩtũmi kĩa interest ĩyo na nĩ hinya mũingĩ. Shortage ya nyũmba iria ciĩkuo. Ti shortage, ona interest nĩ ũkuona mũndũ ũcio interest yake rĩ, anga igũrũ makĩria appetite yao ka nyũmba cia affordable housing rĩ, ngwĩciria ti interest ya andũ acio mareka atĩa, ta arĩa marabanga maũndũ macio make, itakĩũĩ kana nĩo marasupply thimiti na mĩthanga, no korwo ndiũĩ. Nĩ tũgũka hau ndagĩka ĩmwe tu, twambe tũguthũke nduka-inĩ. Mwĩroreri wa Kameme TV, tũthiĩte na mbere na ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku, no ndĩrenda ngũmenyithia atĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 1 mweri wa 11 kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, kĩrabu-inĩ kĩa Nightlife Lodge and Grill, Murang'a town, nĩkuo gũgakorwo na ndumo ya kũrenga na ithanwa hĩndĩ ĩrĩa mũgithi wa Jeff Njoroge First Officer marĩ na mũndũ wĩtwo DJ Kariz 254 magakorwo magĩkũnengereria mũgithi wa Kĩgwa Outdoor Arena kwambĩrĩria thaa 4 cia hwaĩ-inĩ, na ũgakorwo ũkĩmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Kameme FM o ũndũ ũmwe na Kameme TV. Nĩ ũkeyumĩria kũrĩa mwena wa Nightlife Lodge and Grill Murang'a, ũkorwo ũgĩcemania na Jeff Njoroge o ũndũ ũmwe na Ini Ngũthi na DJ Kariz agĩgũtukanĩria rwĩmbo nĩ Kĩgwa kũhihwo mũrĩo. Ndũkanahĩtũkwo nĩ mũgithi ũyũ. Na tũgĩcokereria rĩu tũrore kwa ihinda, Kĩgathĩ nĩ ũrakoretwo ũtindĩkĩte maũndũ megiĩ mĩgũnda kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, na ũndũ wa mbere ũrĩa warĩ kuo nĩ ũhoro wa land rate iria ciakoretwo ikĩgathĩkĩtwo, na mũndũ arabataraga ũgĩka ga transaction ũkorwo ũkĩrĩhĩra kuma mwaka wa 2016. Hihi na watho nĩ wathire ũkĩhĩtũkio nĩ mbunge ya kaunti, no hihi kĩrĩa wethaga nĩ wonire? Kĩrĩa mũingĩ warũagĩrĩra kĩa mũingĩ wa Kiambu nĩ kĩonekire? Niĩ ũguo waiga nĩguo ngoretwo ndariĩ, na ti kuma na mahinda maya. Nĩ ngoretwo thĩinĩ wa sector ya mĩgũnda mĩaka mĩingĩ mũno, na nĩ njũĩ mawatho marĩa makoretwo magathĩkĩtwo, mamwe magakorwo makĩagĩrithia ũthii wa na mbere wa kaunti itũ ya Kiambu, na mangĩ magakorwo rĩngĩ ma kũhinyĩrĩria mũingĩ wa witũ wa Kiambu. Na twambaga kũrora kĩndũ gĩtagwo interest ya mwana mũndũ ũcio ũratha rĩ, interest yake nĩ atuĩka accommodated. Rĩrĩa ndamenyire atĩ nĩ harĩ kawatho keho gekĩtwo tene, karĩ hĩndĩ ya mũndũ etirwo Gavana Kabogo ka 2016, na kawatho kau gakĩkĩrirwo hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka Wana no iguĩte hĩndĩ ĩngĩ nginya gavana Kahono nĩ gwatuĩkaga nginya ũgĩthiĩ gũtua mĩrĩo atĩ nĩ wachanjwo taxes. Anga ũgĩthiĩ gũthĩnja ngũrũwe nĩ wataxwo taxes. Maũndũ macio mothe marĩ ho. Na watho ũcio reke ngwĩre nĩ watho warĩ mũũru mũno. Tondũ watho ũcio wabangĩtwo atĩ ona mĩgũnda itũ ya freehold ũngĩkorwo nĩ ndwarĩha rate icio, section 45 nĩ yaheaga mũndũ wetwo CC wa finance atĩ after 10 years angĩkorwo wĩna arrears iria accumulated cia mĩaka 10, cia mĩaka ta 10 ũguo, watho ũcio nĩ waigĩte biũ biũ no ũtaho mũgũnda ũcio. Na rĩrĩa ndathomire watho ũcio ngĩona nĩ kũragĩa thĩna. Nĩ ndarĩ wa mbere kũhuha biringi na ngĩta MCA maigana ũna, na MCA wa mbere nĩwe warĩ namba ĩmwe kũmwĩta, ngĩmũria mũnene kaĩ mũreciria mũtũrage kagũrathianga atĩa. No ũmenye watho ũcio ndwa implementirwo na hĩndĩ ya mũndũ wetirwo Waititũ. Tondũ Waititũ rĩrĩa akinyire rĩ, niĩ Waititũ nĩ anjĩtire ndĩ ta surveyor. Na kamĩtĩ ĩrĩa yathondekirwo nĩ ya mbere ya Waititũ rĩ, ya gũcunguta mĩgũnda ĩrĩa itũ ya kũrĩa Nachu na kũrĩa Ndiũ na kũu yarĩ nani rĩ, ndarĩ ex officio nĩ ndetĩtwo. Na ngĩmũria kamũrecia gũtũ taxi mĩgũnda, akiuga mwaka gathĩ atikũhutio nĩ mũndũ, reke aikare o ũguo atikahutio nĩ mũndũ. Waitũ oima nĩguo mũndũ wetirwo Nyorokire. Nake Nyorokire hĩndĩ ya mahinda megiĩ COVID, koguo ndatirire maũndũ megiĩ, akorire mũrimũ rĩrĩa watamba mũno, ũguo na maũndũ megiĩ mĩgũnda rĩ ndahutirie. Na hĩndĩ ĩyo nake mũndũ wetirwo Mũgathe Uhuru rĩ, nĩ acokire ningĩ akĩwĩvu indo nyingĩ mũno cia mĩgũnda, ona search yarĩ zero, ndĩrĩ kĩndũ yarĩhagĩrwo tondũ nĩkĩĩ kwarĩ no na kĩng'ũki kĩarĩ kuo. Mũnene ũyũ wĩkuĩte wa Matangi rĩrĩa aingĩra rĩ, ndakĩingĩra na hihi na thirikari ĩraingĩra ya UDA, nĩguo mambie gũcaria kũrĩa mangĩona tũbeca twa mĩhuko, ndikagũmĩte mĩhuko yao kana mĩhuko ya county, tuge nĩ ya county, nĩguo kawatho gaka kambĩrĩria gũcomoka. Tũkĩigua twathiĩ gwĩka subdivision cia mĩgũnda rĩ, nĩ tũrerwo nĩ ũrĩ thirĩ wa mũgũnda ũcio na nĩ wa freehold. Ngĩathiĩ wa county ngĩmũria tarĩrĩ thirĩ ũcio mũragweta wa kĩrĩa wa freehold, wathiĩ gwĩka subdivision yaku rĩrĩa wathiĩ gwĩka nyamũ ĩtagwo kũgĩra consent kũrĩa kwa board rĩ, ũramba ũka mũndũ wa county harĩa agũtarĩra thirĩ waku akwĩra nĩ 300,000. Ũgakĩmũria atĩrĩ mũgũnda wakwa wa thara wa haraka Nyanjara rĩ, na nĩ kĩa kĩmwe rĩ, wakinyia thirĩ rĩ, nĩguo marutire document ĩno ya ĩno, marutire document ĩno Kenya Gazette. Magĩtwĩra ĩno nĩguo ĩraiga na nĩ ũbatiĩ ũkorwo ũkĩrĩha thirĩ tondũ mũgũnda waku rĩu tondũ nĩ watuĩka municipality rĩ, nĩ matuire nyamũ ici municipality, na municipality nĩ mwerevĩtwo mwathiĩ kĩrathi kĩngĩ, ona mũtikũrĩhio 4% mũgĩthiĩ kũrĩha taxi, rĩu mũrarĩhio sorry mũtikũrĩhio 2%, rĩu mũkũrĩha 4% kũringana na watho ũrĩa mekĩrire wa municipality. Nĩguo ndetire, nĩguo ndandĩkire petition ĩrĩa ĩ haha mweri 13 February 2024. Ĩno nĩyo petition ndandĩkĩire county government, na tũkĩmĩtwara twĩna andũ metagwo surveyors a Kiambu na stakeholders mwanya mwanya arĩa makoragwo me thĩinĩ wa thũgũri wa mĩgũnda, acio metagwo RESA a chairman. Tũgĩthiĩ tũgĩtwara nyamũ ĩno thĩinĩ wa county assembly, na twakorire MCA chairman wa kamĩtĩ ĩyo na MCA arĩa makĩharĩirio kũu na speaker nginya arĩ kũndũ kũu, na tũkĩmũnengera petition ĩno na tũkĩ address. In fact yarĩ tarĩ maandamano, no nĩ twahingũrĩirwo after mbara nene mũno. Nĩ ũcio nĩ ũrĩ na video icio ciakwa ndĩ kũrĩa igũrũ wa gate, hakuhĩ bunje gate, njiguĩte mũndũ witũ nĩ yambie kuoywo nĩ county, nĩguo mathikĩrĩrie aya matiamenyete story icio, mathiĩ marora tondũ nĩ magĩthomete nĩ makĩũĩ na no andũ marora ũrĩa ndamandĩkĩra ũguo rĩ, chairman ũyũ nĩekire wega mũno, na thengiũ mũno mũndũ wetirwo chairman, tondũ rĩu nĩekire kamĩtĩ yake nĩamĩcamonire. Korwo tũgĩkorwo andũ ta marathikĩrĩria tũraiga rĩ, gũtingĩkorwo na mbara bũrũri wa Kenya. Agĩthikĩrĩria kamĩtĩ ĩyo, agĩthikĩrĩria twamwĩra, na agĩta kĩama gĩake magĩthikĩrĩria, magĩcoka magĩtwĩta magĩtwarekia marũa ithuĩ, ona ndianinie more than ndianinie mweri ũmwe, magĩtwarekia marũa maya nĩgetha tũthiĩ tũigue petition ĩyo twatwarire rĩ, ma resolve atĩa. Tũgĩikara thĩ nao na magĩta mũndũ wetirwo CEC wa Rans, mũtumia ũcio etagwo atĩa? Salome wa planning, agĩũka na kamĩtĩ yake yothe ĩgĩũka, na niĩ ngĩũka na surveyors aitũ, na tũgĩũka na andũ arĩa metagwo a mĩgũnda a RESA, tũgĩthikĩrĩria na tũkĩmera haha nĩho tũkũra mũcenjie, haha cenjii, haha cenjii, haha cenjii, haha. Na reke ngwĩre twacenjia hau ũguo rĩ, nĩ macokire ningĩ county ĩno nĩ Kenya Gazette dated on 10th of December 2024. After pressure na nĩ ũkũrikaga gavana Matangi nĩ athire akĩmethamba akiuga niĩ tithondekaga watho watho thondekagwo nĩ MCA koguo chief whip na leader majority maconvene mũcemanio meke atĩa mathondeke watho. Chairman thengiũ mũno nĩ mathengirie clauses iria ciarĩ punitive thĩinĩ wa mĩũnda itũ, na ĩno nĩyo result ya Kenya Gazette ĩrĩa gazetirwo nĩ gavana Matangi na ĩkĩgazetwo na ĩkĩndigazetwo sorry na ĩkĩambia tondũ ũngĩthoma namba 9 haha rĩ ĩigaga atĩrĩrĩ all accrued land rates penalties and interest in respect to any property which was previously rateable but by operation of the Amendment Act falls under exempt category shall be deemed to have been waived upon the coming into force of this Amendment Act. Yes. Ũguo nĩguo namba 9 ĩigĩte. Ĩrĩa very punitive atĩ upon nao nyamũ ĩno gũkorwo nĩ yandigazetwo rĩ mĩgũnda yothe yarĩ rateable ya freehold rĩ fine ciothe fine ciothe rĩ either nĩ land rate, land rent, penalties ciothe ĩno yagazetwo gũtirĩ mũndũ nĩ cia freezirwo gũtirĩ mũndũ wabatiĩ gũthiĩ na mbere na kũrĩha kĩ magoti macio. Currently as we speak niĩ ndĩ mũhũre thimũ nĩ andũ ta 10 makanjĩra rĩu rĩ twathiĩ ũcenjie mũra itũ twerwo atĩ tũitũrĩhe nyamũ ciĩtagwo approval na approval ti njũru angĩkorwo nĩ kĩndũ kĩaitĩkania no nyamũ ciĩtagwo land rates icio cia freehold icio no ithiaga na mbere na kũrĩhwo kũrĩa wa county na nĩo mandigazĩtie nyamũ ĩno nĩkĩo tũkire haha tũrie atĩrĩrĩ na mũmĩrore ũguo nyamũ ĩno nĩ nyamũ ĩtarĩ original wathiĩ gwa Kenya Gazette kũrĩa nĩ ũkũmĩkora na nĩ yagazetwo na ĩgacainwo nĩ mũndũ etĩrwo county government kaĩ yandigazetagwo ĩkorwo tarĩ PR kũrĩ andũ a Kiambu ĩ kana yandigazetagwo ĩteithie andũ a Kiambu rĩ nĩ tũkwenda tũrie kĩũria kĩu mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you bwana Njoroge, thank you nĩ bwana Safia nĩ mũthuri nĩ akoragwo articulate ũhoro ũcio na njĩra nditũ mũno harĩa atanagũthereria mũthenya ũcio warĩ mũthenya mũritũ mũno e mũrata wakwa na ndendaga kũnyona kagire kumwira reke tuthikanĩrĩrie ihoya rĩao rĩtiarĩ twĩke amendment rĩarĩ tũ repeal kũrepeal nĩ kũgũthengia watho ũcio wothe wathondeketwo 2019 na nĩ ngwenda kũmacokeria tondũ katiba itũ article 38 nĩ ĩheanĩte right mũndũ wothe gwĩka petition na no nginya ũmũthikĩrĩrie na hingo ĩrĩa manyitanire magĩka petition makiuga he watho wathondeketwo 2019 ũrĩa waigĩte maũndũ maya na maya na maya 26 maya na maya na maya ithuĩ ta arĩa twathurirwo kahinda kau tondũ thĩinĩ wa bunge komiti ĩkoragwo ĩkĩndirwo na ĩnĩ area ĩrĩa yaheho niĩ ndarĩ chairman wa komiti ya RAD na ũhoro ũcio warĩ sector ya RAD hingo ĩrĩa mokire na request na petition yao onokorwo nĩ yarĩ igũrũ mũno tondũ yarĩ tarĩ yarĩ kĩũndũ karĩ kanene mũno bwana Njoroge ona tiga nĩ ũrĩa tha cia Ngai no nĩngĩanyitanirwo hau ũrĩa ũguo ahingo arũgaga igũrũ mũrango katarĩ kũnyitanwo yanyitanagwo no tũkĩona nĩ wega andũ mathikanĩrĩrie na andũ tũthikanĩrĩrie na tũgĩthikanĩrĩria na tũkĩmahoya tũkĩmandĩkĩra ta komiti ta bunge through the speaker and the clerk tũkĩmandĩkĩra marũa tũkĩmeta tũkĩmera ũguo mũraiga tũ repeal ĩ reke tũreke gwĩka repeal reke tũthengie maũndũ marĩa marahutia mũno maramũhinyĩrĩria na tũkĩmoya mamwe na mamwe nĩ section nyingĩ twacenjirie iria imwe ciakorwo cikaiga atĩ mũgũnda waku no wendio nĩ CC ona ũtahetwo notice tũkĩandĩka outline yes no ũkorwo ndũhotete kũrĩha rate yaku no mũgũnda waku ndũkĩagĩrĩire gũkorwo atĩ mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ wakora nĩ ũthiĩte tondũ tũkĩrĩ o Kenya ĩno na we have our own right rĩu koguo watho ũcio nĩ twaũcenjirie na ũgĩtuĩka Kenya Gazette o toguo ũroka wĩ thirikari-inĩ na ithuĩ ta andũ arĩa tũhetwo wĩra wa gũthondeka mawatho the role nene mũno ya MCA nĩ maũndũ matatũ kũ represent kũ registrate na kũ oversight. Hingo ĩrĩa tũraruta wĩra wa kũ registrate tũgathondeka mawatho maitũ county government nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra mawatho macio twathondeka tondũ watho nĩ twathondekire na tukiuga atĩ kuma hingo ĩyo twahĩtũkirie gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo akĩrĩha thirĩ na thutha na ũgĩtĩkĩrĩka maũndũ maingĩ tũgĩcenjia onokorwo nĩ gũkuoneka kwĩ maũndũ mangĩ mokĩte magasupersede ũhoro wa watho-inĩ ũcio tondũ nayo thirikari nene nĩ yarĩ na watho ũngĩ yahĩtũkirie later on wa kuga atĩ all the land is rateable no tũkaiga atĩrĩrĩ angĩkorwo tũigĩte ta Kiambu County mũgũnda witũ Kuma hingo ĩrĩa twahĩtũkirie watho ũyũ gũtirĩ mũndũ warĩ na thirĩ. Ndũngĩkĩrĩra mũndũ thirĩ ningĩ na thutha. Wagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ witũ nĩ athengerio thirĩ kuma handũ harĩkũ, handũ hau, na tũkĩhĩtũkia na ĩgatuĩka. Reke tũtuĩke atĩrĩrĩ, watho nĩ ũrarũmĩkĩra ũrĩa ũhuana, tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩ gũthondeka watho. Ta as a MCA tũgathondeka watho, tũgatigĩrĩra watho nĩ wakinyanĩra ikĩro iria ciagĩrĩire, na ikĩro iria ciagĩrĩire nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũikari wa Kiambu kana mũikari wa harĩa twarĩ nĩ atuĩka nĩ arũmĩrĩra harĩa heho. Na ũcio tũkĩcenjia, tũgĩtigĩrĩra twacenjia watho ũcio, na twarĩ na mawatho mangĩ ma mĩgũnda. Ta rĩu nĩ tũkwaria ũhoro wa ISOP, Integrated Strategic Urban Development, nayo tũgĩũka nayo, tondũ nayo anything ĩrahutia mwananchi kũringana na article 36 of our constitution nĩ ĩhete mũndũ right ya gwĩka petition. No, no, you can do anything. No wandĩke marũa ũ request uge watho ũyũ nĩ ũrakũhinyĩrĩria, wonanie fact ciaku, thikĩrĩrio kana ti ũhoro wa ma, no ti atĩ nĩ ũtuĩke nĩ ũgũteanĩrio ũguo. No tũrĩ o hau na nĩ wega watũtarĩria mawĩra manyu ta arũgamĩrĩri a wodi, nĩ gũthondeka mawatho, representation na oversight. That's right. Na nĩ mwathondeka watho, koguo nĩ wĩra wanyu gũtigĩrĩra bunge, thirikari nĩ yaruta wĩra, nĩ ĩrathingata watho ũcio. Nĩ harathiĩ hakagĩa na ithenya rĩrĩ atĩ nĩ mwa bunge ya kaunti ya Kiambu nĩ yathondekire watho, no hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gwĩka transaction ya mũgũnda rĩ, watho ũrĩa nĩ wamba kũhana ta weherio ũgacokio mbara nginyo nĩ nĩ goodwill hatarĩ. Okay, wa mbere hatirabatarania hagĩe na goodwill, tondũ watho ndũrĩ goodwill. Watho wathondekwo ndũrĩ atĩ goodwill. Ndũngĩthiĩ atĩ uge mũborithi nĩ akũnyita ũrore goodwill. Watho wathondekwo na watuĩka nĩ wagĩrĩire, wagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo ũrĩa ũhuana, na mũndũ angĩrega kũrũmĩrĩra watho ena jukumu ya gũtigĩrĩra nĩ athitangwo na nĩ akomperwo atige nĩ ahũthĩra watho ũcio. Rĩu harĩa hatakinyanĩire nĩ atĩrĩrĩ, reke andũ twambe tũmenye atĩrĩrĩ, watho ũyũ wĩho. Rĩu we ũgĩthiĩ gũtuĩka nĩ ũrahinyĩrĩrio ĩ, ũkamenyaga atĩ nĩma watho ũyũ wĩho, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka atĩa. Na nĩ ngũria mũikari wothe wa Kiambu athiĩ gwa Kenya Gazette, arore watho ũcio twahĩtũkirie, aũthome ikinya gwa ikinya, arore maũndũ marĩa twathengirie, nĩguo no ũgĩthiĩ handũ he mũndũ ũrĩa ũragũtarĩra ĩ, ũkamwĩra kũringana na watho ũyũ ĩ, haha huana huana ũyũ, tondũ rĩu ndũngĩkorwo ũkĩmenya atĩ mũndũ nĩ arahinyĩrĩrio na ndaramenya watho. Wa mbere no nginya andũ matuĩke enlightened. Nĩkĩo tũkire haha, bwana Njoroge, nĩguo twambe twĩ enlighten andũ a Kiambu, tũmere atĩrĩrĩ, maũndũ maya nĩ twathondekire, tondũ mahota gwĩciria atĩrĩrĩ, kũrĩa MCA mathiaga o kũruta, matirutaga wĩra. Kiambu County nĩ tũthondekete mawatho na nĩ tũrathondeka mawatho, na mawatho macio mũngĩrega kũmenya nĩ marathondekwo ĩ, mangĩkĩmenyeka atĩa? Na nĩkĩo tũkire haha twĩre mũikari wa Kiambu, mũndũ wĩna mũgũnda wake Kiambu, mawatho maya meho, athiĩ agũre Kenya Gazette, arore mawatho marĩa twacenjirie, marĩa macenjetio. Rĩu ũgĩthiĩ harĩa kũhinyĩrĩrio ĩ, ũgakorwo nĩ ũraria na fact ciaku cia watho. No ũririkane ũgĩthiĩ harĩa no ĩna Kenya Gazette ũmĩnyitĩte, wakũma kũmwo na ibataro rĩaku rĩrĩa wĩnarĩo rĩ. No ũguo noguo bwana Njoroge. Nĩ ũgũcoka mũhuko na Bwana ũrute ũrĩa bwana kwagĩrĩire. Njoroge gwĩkaga atĩrĩrĩ, one anybody who is enlightened ndakũmakũmakaga, tondũ na nĩkĩo aimagĩra, na nĩkĩo ũronire Gen Z makiumĩra na hinya mũingĩ mũno, tondũ maramenya maũndũ. So mũndũ wothe tũrenda kũ enlighten mũndũ wothe na kamũgũnda gake amenye watho ũrĩa ũhuana. Ũgĩthiĩ harĩa no gĩkũmakũmwo ĩ, ũkamenya nĩ right ciaku ũrakũmakũ. No rĩu tekũmenya kwĩna maũndũ ta macio ĩ, ũkwĩrwo gũtirĩ watho tarĩkũ. Ũndũ Nĩ ũcio. twahĩtũkithirie. Mbunge ya Kiambu County nĩ yahĩtũkirie na yahĩtũkia wĩra wayo nĩ watho ũrũmĩrĩrwo kũringana na ũrĩa ũhuana. Okay. Survey kaĩ wambirie thabarĩ ũcoke ũmĩtigĩre gatagatĩ, tondũ wona watho nĩ wahĩtũkio? Kwĩna kwĩna petition tũreka na nĩ andũ mathiĩte, kwĩna andũ wakiri ũthiĩte igoti-inĩ rĩrĩa rĩa environmental court kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Thika, tondũ no matũciu thirikari ya county, tondũ gũtingĩtuĩka inyuĩ mũhĩtũkie watho ũyũ, mũcoke ningĩ watho ũcio na inyuĩ mũhĩtũkirie, mũcoke muge watho ũcio ndũkũhũthĩka. Tondũ rĩrĩa watho wa kũhũthĩka rĩ, mũkorwo mũhana tarĩ banana republic, atĩ rĩu no njugie kaũndũ ta ndĩ mũciĩ gwakwa, njugie kaũndũ, njuge njĩre mũtumia na mũtige mwahinga mĩrango ĩyo, ũcio nĩ watho ndatiga ndekĩra tondũ ndĩ mũnene wa mũciĩ ũcio, njoke ngĩũka ngore mĩrango nĩ mĩhingũranie yothe. Rĩu no mũhaka nani njikare na andũ acio ndĩmeũrie atĩrĩrĩ, kana ndĩmũrie mwĩke ũguo mũrawĩka nĩ ũndũ wa kĩ? Ũguo watho ũcio wekĩrirwo tondũ nĩngwenda gũthomera nyamũ ĩno ĩrehete warĩ mwarĩ section 2 ya 2016 ĩrĩa yamendirwo nĩ chairman. Amendment of section 2 of number 6 of 2016 nĩyo ĩragia ũhoro wa freehold, na nĩ yamendire kiuga atĩrĩrĩ, a registered freehold except freehold land, save for freehold land has changed it used for purpose including commercial. Tiga mũgũnda ũcio wĩtagwo wa freehold ũgĩcenjia nyamũ ĩtagwo change of use, ĩtoro rĩngĩ mũgũnda nĩ ũthiaga kwa rĩngĩ nĩ watuĩka nĩ watuĩka agriculture wathiĩ commercial rĩngĩ nĩ wambia wako nyũmba na no ma change yake ate use ni change no ati commercial rĩngĩ nĩ kĩanda kĩarehwo kũrĩa mwena witũ wa Kikuyu kũrĩa Nashu kwarehwo iganda nyingĩ mũno mũndũ ũcio no atĩ ũtuĩka rĩu wa agricultural agriculture no no still no freehold ũtangĩkorwo nĩguo wĩkĩkĩte rĩ mũgũnda wothe ũngĩ ũrarĩ wa freehold rĩ ũgũkorwo wĩ free na nĩ freehold ndũrĩ hingo ũgũkorwo wĩ rateable ĩyo nĩ macenjirie makĩamendi na nĩ ngwenda ũguo chairman aiga mũndũ wothe wĩna nganja na ũrĩa tũraria Kenya Gazette ĩrorwo harĩa ha Government Printers harĩa Helsinki nĩ ngũmahe namba ya Kenya Gazette ĩno tondũ it is number 7 of 2024 na morore 10th of December 2024 nĩguo yambĩrĩirie nĩgetha mũndũ wothe angĩthiĩ harĩa ha plana athiĩ eka nyamũ ciake citagwo approval ũrĩa athiĩ ũka nyũmba ciaku nĩ ũkaga approval na he mbia citagwo cia approval na approval ndĩrĩ problem tondũ nĩ harĩ mbeca cikĩragwo atĩrĩrĩ angĩkorwo nyũmba ũraka nĩ ũkũrĩa nyamũ cia approval no mũhaka approve nyũmba ciaku icio nĩ atĩ wathiĩ gwĩkĩrwo nyamũ cia approval rĩ nĩ horerwo atĩ wambe ũrĩhe land rates ndũngĩheo approval icio ũtambĩte the first step no nĩ matũrire nĩ weka atĩa wĩra ũcio twautire mũingĩ mũno watũma nginya chairman ingatwo thĩinĩ wa chairman docket ya chairman cibu yake rĩ nĩguo kũnyua maĩ wĩra ũcio twautire wa county kwaica ngĩti-inĩ na ũguo tũkĩte haha mĩaka ĩtatũ tũkĩaria ũhoro wa mĩgũnda rĩ na tũgĩtoria rĩ nĩkĩ gĩgũtũma ningĩ tũkorwo na continuity yaku ya mbia cia andũ igũrũ atĩ macokie atĩ moe mĩgũnda ya andũ mũingĩ tũtingĩtĩkĩra tũtingĩtĩkĩra namba ĩyo ĩngĩ yagwetwo nĩ mũndũ wetirwo nĩ ũhoro wa ISOP nĩ ĩkoretwo ĩ issue nene mũno tondũ hau nĩho mehocagia na ISOP nayo nĩ nyamũ ĩngĩcenjio no mathiĩ na macenjie maũndũ marĩa mekĩtwo ma ISOP na ma ISOP maragia ũhoro wa maũndũ megiĩ planning ya mĩgũnda kana development cia cikorwo thĩinĩ wa county na he nyamũ ciĩtagwo area urban area na nĩ harĩ nyamũ ĩtagwo urban area na nĩ harĩ nyamũ ĩtagwo others nĩ makĩclassifyaga kũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩtwo tondũ ũraigua nĩ atuĩke municipality na rating cikorwo ci tofauti no nĩ ũkoraga mũndũ agĩthiĩ kũrĩhia magoti ma mĩgũnda rĩ kũrĩa gwitũ Nashu kũrĩa gũtakorwo na kĩndũ kwa Mathai rĩ akĩrĩhio ũrarĩhio tarĩ urban na urban ona kĩrĩa kũrĩa urban urban city tondũ nĩ kũrĩ Urban City Act Urban City Act ona define ũhoro wa Gĩkũyũ ona Gĩkũyũ ndĩrakinyia kĩwango gĩtwo urban city nĩ cia definirwo nĩ minister CS wa lands nĩ aigĩte ũhoro wa which are cities na akiuga Gĩthimo Mombasa Nairobi I think there are 5 rĩu tũngĩreho nyamũ ĩtagwo Urban City Act ĩkorwo nĩ ya implement thĩinĩ wa witũ Gĩkũyũ nĩ ũkiuga tũrarĩha double taxation tũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩha na nĩyo ngwĩciria bwana chairman nĩ ekũ emphasize ũhoro wa ISOP tondũ nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩmenya nĩ ndũĩ mabatiĩ gũkorwo magĩcenjia atĩa no erethe ũhoro wa ISOP tutanakinya hau ha ISOP nĩyo tũkũrora rĩ mbeca ici ciatinio rĩ ciakauntagwo atĩa rĩu ici already kĩwatho itiagĩrĩire hihi nĩ mũrũmĩrĩire kũmenya ciakauntagwo atĩa wa mbere mbeca hingo ciatuĩka nĩ ciatinio cituĩkaga citatinio kĩwatho wahota gũ proof wonania nĩ wahinyĩrĩrio na nĩkĩo tũrenda gũthomithia mũikari wa Kiambu agĩthiĩ gũtinio mbeca akarĩha mbeca iria ciagĩrĩire no ũhote kũ justify uge mbeca ici citiagĩrĩire kĩwatho o tũrĩa no tũrĩ watho wothe no ũngĩtwarwo igoti-inĩ he penalty ĩrĩa jaji akoragwo ahetwo akerwo mahĩtia maya wagĩrĩire kũrĩhwo mbeca cigana ũna kũheo penalty igana ũna rĩu hau nĩho mũndũ mũikari wa Kiambu tũrenda ambe amenye na akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ o toguo ĩrwo nĩ surveyor witũ nĩ surveyor Kĩgathe angĩthiĩ agũre Kenya Gazette ĩyo ya that December nĩ ekũhota kũmenya atĩrĩrĩ maũndũ marĩa meho na marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩhũthĩka ĩ nĩmo maya rĩu hau nĩho hena bata mũno wa kerĩ tũcoke tuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kiambu County nĩ tũrĩ na watho ũngĩ twahĩtũkirie ũcio ndaigua ũkĩgwetwo ISOP na nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ amenye atĩrĩrĩ tũkĩaria na maũndũ macio tũrenda kuga nĩ mĩbango ya ũhũthĩri wa mũgũnda kana ũrĩa mũgũnda ũngĩenda kũhũthĩka kũhũthĩka the land use ya mũgũnda kuma harĩa thĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa makoragwo mabangĩtwo tũkerwo atĩrĩrĩ Thĩinĩ wa area ĩno ĩ, kuma haha nginya hana ĩ, hagĩrĩire gwakwo nyũmba cia gũikara, nginya harĩa hangĩ hagĩrĩire gwakwo iganda, handũ haha ĩ reke tũrĩme mbembe. Nĩguo document ĩyo ĩgakorwo ĩkĩdivine atĩrĩrĩ, mũndũ wothe angĩkorwo kuma na kũrĩa mũrĩmo na ũkorwo wendaga gwaka kĩganda, ũthiĩ handũ hegwĩtwo Nasu, nũkwĩrwo haha nĩho iganda ciĩkĩte atĩa, nĩ ũndũ wa indo iria ciothe cirahutania na iganda ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ area ĩmwe. O ta ũrĩa ta rĩu thaa ici nĩ kũmenyeka Kijabi Street kwendagio indo imwe cirũmanĩrĩire, ũngĩthiĩ Nyamakima kwĩna indo iria ciendagio. So hingo tũkiuga ũhoro wa ũhũthĩri wa mĩgũnda, tũrenda kuga atĩrĩrĩ, ISOP ĩyo tũrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa area fulani, tondũ ISOP ĩyo nĩ kũrĩ ya Juja, nĩ kũrĩ ya Kikuyu, nĩ kũrĩ ya each sub each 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 sub county gũtirĩ nayo ĩtarĩ nayo. Ta wĩ hau gwitũ Juja nĩ ĩkaiga atĩrĩrĩ, area ĩno kuma nginya haha nginya haha kũringana nĩ tũkoretwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ hau nĩ ũramenya atĩrĩrĩ ũraka high rise. Rĩu ndũngĩthiĩ kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ we nĩ ũraka nyũmba residential haha na haha hagĩrĩirwo gũkorwo harĩ high rise. Rĩu ũcio nĩkĩo tũkĩhĩtũkia watho ũcio twahĩtũkagia for that purpose, nĩguo tũtigĩrĩre atĩ nĩ twateithia andũ a Kiambu na matuĩke meka ũrĩa. No tũgĩkorwo atĩrĩrĩ gũtirĩ watho ũtagĩaga na challenge, na gũtuĩka no tũhote gwĩka kĩ amendment ya watho ũcio, na watho ũcenjagio kũringana na involvement ya stakeholders. Na harĩa mbona Kĩgathĩ atarenda kũmenya ĩ, watho wa mbere twacenjia ĩ no wagĩire na kaũndũ kanini, no tiguo watũmire mũno kũrehe thĩna. Rĩu ũrĩa warehire thĩna nĩ ũyũ wa ISOP, tondũ kwĩna mĩgũnda andũ mena mĩgũnda yao magakorwo nĩ marenda gũkorwo mĩgũnda ĩyo nĩ ũrenda kũ subdivide, no ũkĩrwo mũgũnda ũyũ nĩ agriculture. Wagirio kũtinia mũgũnda waku wĩ agriculture ĩ, na mũgũnda ũcio wĩ taũni thĩinĩ. Na second nĩ twahĩtũkia watho twoiga atĩrĩrĩ gũkũ nĩ municipal area. So in a municipal area ndũngiuga ningĩ mũndũ ũcio ndangĩhota gwĩka atĩa kũgaya mũgũnda ũcio ũtuĩke kĩ nĩ watuĩka wa gũikara plot, atĩ no nginya ũikare wĩ kĩ wĩ agriculture. Rĩu thĩna harĩa hena thĩna nĩ haha atĩ mũgũnda nĩ twahĩtũka kũiga atĩrĩrĩ certain area nĩ municipality. Twacoka twahĩtũkia ISOP twakorwo tukiuga atĩrĩ handũ hau ĩ hahuana hahuana, no warora handũ hau ĩ tondũ ndũngiuga tiga gũkũ Nairobi tiga no andũ anyinyi makorwo mena mĩgũnda ya kũrĩma agriculture ĩ, ndũngiuga atĩ mũgũnda wa Nairobi atĩ nĩ agriculture, atĩ ũrĩa mũndũ ũcio ndangĩaka nyũmba atĩ nĩ agriculture. So hingo ĩrĩa twagĩire na kahinda kau nĩ tũkĩgĩa na maũndũ macio ĩ, ta mũndũ a mũingĩ andũ a Resa na arĩa angĩ manyitanĩte makĩnyitana magĩũka gwitũ mbunge, magĩũka nĩguo twanjie kwĩyũria atĩrĩrĩ watho ũyũ tũngĩũcenjia atĩa, tondũ watho nĩ ikinyĩkia rĩhũtĩkaga na stakeholder. Rĩu nĩ hingo ndametire magĩũka mbunge, tũgĩikara thĩ nao tũkĩanjia kũmathikĩrĩria. Nĩ kwagĩire na kaũndũ karĩ kahiũ mũno, gũtuĩka rĩu andũ aya matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩthikĩrĩrio, magĩrĩirwo gũkorwo atĩ gũtuĩke rĩu ũrĩa watho ũhuana ũhũthĩke ũrĩa wĩho. No nĩ makũmagĩra watho, ithuĩ no tũrĩa gũthondeka watho ũrĩa ũhuana ũhũthĩke ũguo ũhuana. Rĩu niĩ wĩ ta mũtongoria ĩ, no niĩ thurĩtwo nĩ mũingĩ, niĩ andũ nĩo thikagĩrĩria, na andũ akwa mangĩnjĩra, andũ a Murera mangĩnjĩra marenda ũhoro tũtindĩke ũũ, niĩ ndirĩkaga na ngorwo ndĩ hau ikuba kupona, tondũ nĩo manjĩra ũrĩa manjĩra nĩguo njĩkaga atĩa. Rĩu niĩ no nginya ndĩmathikĩrĩrie nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ, reke ngwĩre Bwana Njoroge, he sector ĩmwe very important na ĩrĩa ĩrehaga ĩrehaga economy ya Kenya na ĩcenjagia sector ya mĩgũnda na sector ya mĩako. Hingo ĩrĩa wanyita mũgũnda ta ĩka 100 ĩ, waiga mũgũnda ũyũ ndũngĩakwo manyũmba ĩ, ũrenda kuga atĩa? Capital gain ya thirikari ĩ ndĩkũgĩa, tondũ hingo ĩrĩa mũgũnda wekwo transfer nĩ kũrĩ mbeca irĩhagwo kwĩ national government cia capital gain. Hau nĩwanyita? Ũrenda kuga atĩa? Ũrenda kuga mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ wanjaga mĩtaro ya gwaka nyũmba ndagĩrĩire gwaka. Ũguo nĩguo ũrageria kuga. Ũrenda kuga atĩa? Mũndũ ũrĩa wendagia thimiti ĩ ndakwenda ithimiti, cuma itikwĩka atĩa, itikwendio, tondũ mũndũ ndekũgĩa na mũciĩ wake. Rĩu kwĩra warũgamia maũndũ ta macio ĩ, at least ũrũgamĩtie economy nene mũno nĩ ũndũ wa kũ approve na nĩ ũndũ wa gũcenjia. Rĩu niĩ ndĩ ta mũndũ mũthure nĩ andũ ĩ, niĩ ndĩ mũndũ mũthure nĩ andũ, ndĩho ndĩmarũgamĩrĩre, ndĩho thikĩrĩrie mathikĩrĩrie mao, tondũ mahete hinya icio gwaka mweke kau. No rĩu ĩ, unfortunately politics nĩ ikoragwo cikĩrĩ njega na maũndũ makĩrĩ mega, mũndũ athiaga akerwo we niĩ ngĩkĩrwo ĩ mũndũ wakwa ĩ, aya matiagĩrĩire gũthikĩrĩria mbothenge hau, na rĩu niĩ ndagĩthenga ĩ, niĩ ndikĩrĩ no nginya ngĩkĩarie, tondũ twĩho nĩguo twarĩrĩrie maũndũ marĩa marahutania na mũingĩ. Hingo ĩrĩa aikari a mĩgũnda a Resa matekũheo atĩ mũgũnda ndũrĩ na guidance njega ya gũtuĩka approved, twĩho twarie, na gũtirĩ mũndũ Ndũhingĩrĩrie mũndũ warie mũndũ kana ti ũhoro wa ma tondũ niĩ ndiĩ rũciũ nda rũciũ kura nĩ mũndũ kũheo aheagwo no heo hingo ĩngĩ na no gũthiĩ ũrĩa kũngĩthiĩ rĩu kingũra ndĩnako haha kamweke no nginya ũtigĩrĩre nĩ waruta wĩra ũkĩmenyaga wĩra ũcio ũraruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete na ũrute na wĩhokeku tondũ ndũramenya rũciũ nĩ rwaũ koguo no nginya ndĩũrute na wĩhokeku na nĩkĩo ndametĩte ngĩmeta mbunge ngĩmera maikare hau twaranĩrie tuthikanĩrĩrie mũndũ wothe wĩna concern magĩũka Kĩgathĩ nĩokire na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mwaũra wa Resa na agĩũka aingĩ magĩũka makĩihũra kũu mbunge ĩkĩihũra na makĩheana mawoni mao na hingo mawoni macio mũgĩthondeka watho ũyũ kĩambĩrĩria nĩ mworĩtie mawoni ma mũingĩ tũgĩthondeka watho ũcio ĩ nĩ tuorĩtie mawoni ma mũingĩ no nĩ kwandĩka twamandĩkĩire marũa marehe mbunge tondũ ũkĩania mawoni ma mũingĩ ĩkorwo ci njĩra igĩrĩ no ũmakore kana no ũma-invite mbunge rĩu no nĩtwama-invitĩte mbunge tũkamera moke mbunge nĩguo marehe mawoni mao no aingĩ matiakorirwo mena ũtaũku wa kũmenya koguo andũ aingĩ matiĩkĩte matiarespondire no marega kũrespond ĩ ndũngĩkiuga o atĩ nĩ woraga kana na nĩ wate maĩ so nĩ wagĩrĩire kũmathikĩrĩria kana ti ũhoro wa ma nĩ wagĩrĩire kũmathikĩrĩria ndũngiuga atĩ tondũ mũndũ ndareka atĩa tondũ rĩu kaũndũ kau nĩ gekĩte no nginya ũthikĩrĩrie mũndũ ũcio na ũtigĩrĩre nĩ wa tondũ Kenya ĩno itũ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthikanĩrĩria tondũ twĩho niĩ ndaheo gĩtĩ nĩ ngũthikĩrĩria Njoroge nda ũrĩa angĩ wĩho tondũ kahinda gaka nĩko kĩ na twathikanĩrĩria nĩ tũkuona revenue ĩkĩingĩha nĩ tũkuona mbeca ikĩingĩha mũndũ nĩ ekũrĩha igoti rĩake wega akĩonaga ũrĩa rĩraruta wĩra. Mweri ũyũ mwaka ũyũ nĩ tũthiĩte kaunti ya assembly ya Kiambu o rĩngĩ ũguo chairman nĩ wambĩrĩrie kuga na gĩtũmi ti atũthiĩ tondũ twathiĩte nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio wĩtagwo Mwaũra wa fiscal na nĩ thĩna mũnene wĩ Kiambu kwa mahinda maya watho nĩ ũkiugaga atĩ ona kũrĩa gwitũ tũthiaga Kajiado tondũ tũthiaga gwatũra mĩgũnda Kajiado tũgũraga mĩgũnda Kajiado niĩ ndĩ kambuni yakwa ĩtagwo Hostepod Limited ya kwendia mĩgũnda na rĩrĩa watho waiga atĩ ũgĩkorwo na makĩria ma ĩka tuge ĩka ta 20 na nĩ ũkwenda kũgaya tũini twaku tũnini ũgaĩre andũ nĩ gũgĩtuĩkaga atĩ no mũhaka ũcarende kanyamũ kanini utility cia thirikari na ingĩ maigaga maigaga 10% maigaga 10% nĩ percent ĩyo nĩ nene mũno kĩrĩa ũcarenda thĩinĩ wa ũnengere wĩna 20 ĩka 20 ũneane igĩrĩ ũneane ta igĩrĩ kana ta ĩmwe ũguo na nĩwe kĩhoto tondũ andũ acio ũngĩkĩrora namba ĩyo megũka 100 acres rĩ nĩ ũkiuga andũ acio megũkorwo maikara kũndũ kũu rĩ nĩ andũ aingĩ mũno marabatara makorwo hihi na ka playground ka dispensary ka nursery ka ECD hau ũguo na hihi makorwo na hihi na gacukuru kana ga police post which is okay tondũ nĩ gũkĩhanaga na nĩ hakĩrĩ mĩtaratara ya gũthondeka barabara icio iragĩthimwo wariĩ wacio kũringana na ũrĩa maũndũ ma survey magĩtariĩ. Kĩrĩa tũronire nĩ atĩ rĩrĩa tũratuĩkire tondũ ma cikũ approval na planner wa county nĩ ũkaga gũcora nĩ ũthiaga aga verify nyamũ ĩyo kana nĩ njega wathiĩ approvals nĩ ũhararĩire thĩna tondũ approval icio rĩ ũrerwo ũcarende kanyamũ kau gwĩ county na nĩ mũgũnda uma waku rĩu nĩ gacigũtuĩka gaku ti ga public nĩ ga county na nĩho mora magianire na mũndũ wetirwo county government ya Kiambu tondũ niĩ njũĩ atĩrĩrĩ okorwo nĩ mũgũnda waku rĩ na nĩ waku kĩũmbe kana wa kambuni rĩ kĩrĩa macarenda rĩ nĩ gĩa public no gĩtikũrwo nĩ county acio meku nĩo megũbanga atĩrĩ nĩ tũgũthondeka ECD itũ rĩu mathondeka ECD yao rĩ nĩ ECD cikorwo cia county hau nĩho county coka ningĩ ingĩrĩ no ti mũgũnda ũneo county tondũ rĩrĩa wanengera county mũgũnda ũcio rĩ no mambie gwaka affordable housing kũu kana mahũthĩre utility ĩyo na njĩra ĩngĩ ĩtiganĩte nacio approval icio nĩgetha na rĩu mekaga mathiaga magathondeka atĩ ũguo ũndũ wĩkwo ũguo tũreka rĩ na ithuĩ tũtikũ approve mũgũnda waku mũthuri ũcio wĩtagwo Mwaũra mũrata wakwa nĩnjũĩ nĩ ũrĩmwĩta haha athiĩte hathara ya billions of money iria akombete bengi nĩ andũ aingĩ leaders mathiĩ magakomba bengi mbeca magendie mĩgũnda tondũ nĩ marakũria economy yake ya bũrũri no rĩrĩa agathĩirwo for about one year now ndarĩ ũndũ angĩka in fact na hĩndĩ ĩrĩa kũrahandagwo mĩtĩ rĩ araciria athiĩ ahande mĩtĩ tondũ mũgũnda ũcio rĩ nĩ akombire mbeca warĩ wa kũma nyũmba nĩ agĩkũ approve ĩra demand a bigger share tondũ nĩmokĩonire tarĩ mũndũ na mbeca nyingĩ mũno ũguo kĩrĩa kĩratũma county government citũ cia Kiambu ciegũkorwo na ikioya magoti marĩa mabatiĩ kuoywo nĩ tondũ marenda kuoya magoti maingĩ manene he mũndũ ũmwe na ndamaheire idea Ngĩmera ĩkorwo nĩ kwenda kuoya igoti rĩ, o mũndũ wothe nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrĩha igoti. Ĩ tondũ magoti maya mabata matũmaga mũndũ twĩkĩrwo mabarabara, twĩkĩrwo maciwa na hihi matawa marĩa makoragwo magĩkĩrwo thĩinĩ wa nĩ county government. Tũtirĩhaga kũruta magoti. No tũrute igoti atĩ mũndũ wothe rĩ nĩ ekũ afford. Rĩrĩa othe wathiĩ kũrĩti mũgũnda wamwĩra arĩhe 10,000 kana 200,000 rĩ, twamĩra atĩrĩ rĩrĩa tũrathiĩ gwĩka approval cia mĩgũnda rĩ, kamũtangĩũka na kaũndũ kau gakuga icopu icio cenjio, at least ũkarĩha kanyamũ kanini. Na warĩha kanyamũ kanini rĩ, mĩgũnda ĩrĩa ĩkwegetwo thĩinĩ wa Kiambu nĩ mĩingĩ. Ũguo mĩgũnda yatũrwo ta mĩgũnda tuge plot ta 500 rĩ, ona ũrĩhie no ngorwo nĩ 1,000 plot ĩmwe rĩ, ũkĩaga gwatũrwo plot ithatũ rĩ, ũrĩhie 90,000 rĩ, it is of no use. Na wasikia investor arĩa megũkaga Kiambu, mwana umagaĩrwo mũgũnda mũciari wake akũrire ndekũgĩa mũgũnda wake. In fact okorwo nĩ ũndũ twĩkaga mathaa maya, no ũgĩthiĩ kũrĩa kwa DC surveyor wa Kiambu, ũthiĩ ũrore the number of mutations. Yes. Mutation nĩ form ĩrĩa ĩthiaga kuga nĩ twagaya mũgũnda na nĩ yaheo namba. Ũngĩthiĩ ndĩrarĩ kuo ndĩrakora DC surveyor mũno, nĩkĩ mũkomete ũguo? Gũtikoragwo wĩra. Tondũ rĩu aciari mekaga ũguo ĩ, mamenya he handũ matagĩrĩirwo nĩ kanjũ rĩ, matigaga metha surveyor akanjĩra thiĩ wĩkĩre beacons ground ya ground mũra ground, ũmonio mũndũ kĩmwana gĩake gĩake na title ĩrĩ ĩ yakwa. Koguo nĩ kuga atĩ mwana ũcio nĩ wauma kĩhoto ya gũkorwo e land owner thĩinĩ wa bũrũri wake wa Kenya. Na title nĩ njega tondũ mwana ũcio angĩthiĩ agĩe gathĩna rĩ, nĩo mathiaga magatwara kũrĩa bengi. Akona kĩndũ. Ĩĩ, ĩkona kĩndũ. Rĩu rĩrĩa title yatigwo ĩ matha title ya mamu wao rĩ, na mamu wao nĩ njing'i nĩ gũkua akua rĩ, rĩrĩa agakua nĩguo mũgathiĩ gwĩka succession, nĩguo ũgathiĩ gũthomithia mwana waku cukuru. Koguo rĩrĩa mũra drill na approval icio cianyu cikaraga mĩaka ta ĩtatũ, kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa mwene mũgũnda thĩinĩ wa article 40 katiba itũ nĩ kĩaga. Ngũria hau survey tondũ nouga hena wathiĩ kũgaya ĩka 20 ũnengerane igĩrĩ, no ũngĩthiĩ ũrore ũrĩa mĩgũnda ĩno ĩigĩtwo rĩ, nĩ ũkoraga ona kũrĩ werũ wa ĩka 1,000 nĩ wĩragwo na harĩa he mũgũnda warutĩtwo wa thukuru, he mũgũnda warutĩtwo initially kĩgayo, he kĩrĩa kĩarutĩtwo gĩa thirikari o tene. Gĩkĩ kĩngĩ nĩ gĩakĩ? Mĩgũnda ĩyo maita maingĩ ya apply kũrĩa Kajiado, tondũ na Kiambu rĩ, nĩ ndigagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkinyĩtie ĩka 5, gũtirĩ atĩ ũcio no wa kũrutwo. Kũrĩa Kanyoni nĩ ũkoragwo mathĩna na ĩka ta 3,000, no wakorwo rĩngĩ meka planning nĩ yarĩ poor planning, tondũ mũndũ athiĩ akaheo 10,000, 5,000, matiathomaga hĩndĩ ĩyo, na gũtirĩ na ũhoro wa kuona cukuru kana no katũndibu icio gĩakorirwo ũguo. Ũguo maita maingĩ ti gũkũ Gĩkũyũ na ti Kiambu. No ĩrĩa mĩnyinyi ta ĩyo ya mũndũ wetirwo Mwaũra rĩ, ĩyo mĩnyinyi rĩ, nĩ ũkuona nĩo maragiana mũndũ wetirwo county, tondũ nĩ wone kĩ, I don't know how many acres? 600. 600 acres ũguo. Nĩ ũrĩ mũno mũnene mũno ũcio. Ũcio nĩ maragia na nĩ mũna prime, nĩ wa billions of money. Nĩguo county ĩrenda na ĩmahũre cenga na yone kĩndũ, which is very bad. Okay. No nyende kuongerera hanini hau. He ũndũ ũmwe agweta ũhoro wa mutation gũtirĩ. Ti mutation iki gũtarĩ. Tondũ mũkĩrĩ gũkũ nĩ mũgatha nĩ mũrĩ onjoria mĩgũnda arĩa mamũheaga advert. Ũngĩtuiria gũtirĩ andũ marehaga advert makaiga marendia mĩgũnda Kiambu, tondũ rĩu mathamĩte magathiĩ Kajiado na Machakos. Nĩ ũndũ wa mathĩna maya tũrenda kwarĩrĩria thaa ici, nĩ tũrega gũthikanĩrĩria, tondũ andũ investor ona inyuĩ mũgakorwo atĩrĩrĩ, ona media stations itiraheo wĩra wa kũgathĩrĩria. Tene kũra mĩgũnda, tene thirikari ĩyo ĩngĩ ũraigua andũ othe maragathĩrĩria mĩgũnda Juja, kũu nĩkuo kũrahe kũrĩ na mĩgũnda Gĩkũyũ, nĩkuo kũrarĩ na kĩ. Thaa ici nĩ hinya mũno ũigue ũkĩigua mĩgũnda ĩkĩanĩrĩrwo ĩ ya Kiambu. Na ũkĩrora Kiambu, Kiambu nĩ bedroom ya kĩ? Ya Nairobi. Ya Nairobi. Andũ othe marutaga wĩra Kiambu, Nairobi, maikaraga Kiambu. So ũngĩkorwo wĩna mũgũnda Kiambu, ta rĩu ta ũcio aragweta warĩ na makandania. Initially mũgũnda ũcio warĩ factory ya makandania. Na makandania nĩ makinyaga handũ magatuĩka nĩ matingĩkũra rĩngĩ. Maciarire makũra. Nĩ makũra. Na mũndũ ũcio ena rũni, na mũndũ ũcio ena rũni. Na tũkoretwo akĩoperate na rũni. Rĩu wakinya hau matingĩciara rĩngĩ. Nĩkĩ wagĩrĩire gwĩka? Nĩ weka mũgũnda gaku, ũtinangĩrie andũ, ũrĩhe marũni marĩa wĩnamo, ũtike mũgũnda ũcio nĩ wathiĩ nakĩ. Rĩu wĩrĩtwo ndũkwendia mũgũnda ũcio ĩ, na mũgũnda ũcio wĩ thĩinĩ wa municipality. Na municipal town thĩinĩ na ndũngĩrwo atĩ mũgũnda ũcio ũthiĩ na mbere na kũrĩma makandania na matirĩ na kĩndũ mareka ũrĩa Ndũngĩrĩmithio kĩa hinya. Ndũngĩrĩmi matake makandania no he handũ makinyaga ũkamatema mothe ũhande mangĩ. Rĩu ndũrĩ na capital ya gũtema mothe ũhande rĩngĩ. Rĩu koguo rĩu hau nĩho ũrona hena hathara nene mũno ĩgakorwo atĩ mũndũ ũmwe nĩ arathiĩ hathara nene mũno akageria every effort tondũ mũgũnda ũcio no ũgairwo wenderie andũ ũrĩhe mathirĩ marĩa wĩnamo ũngĩrega gũkorwo ũkinyĩrĩra hau ĩ ndũngĩkore handũ hangĩ kwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra wega hingo ĩrĩa watuĩka werwo nĩ ũracerenda among the thing iria ũcerendaga nĩ bara tondũ ndũngĩendia plot ĩtarĩ na bara rĩu no nginya ũheane bara adequate bara ĩrĩa yagĩrĩire ya gũkorwo yakĩ ya gũkinya harĩ mũndũ ũcio mũndũ ũrĩa ũrenderia mũgũnda ĩyo nĩ kĩndũ part ĩngĩ ũcerendaga then ũgacera utility iria cia andũ arĩa maraikara kũndũ kũu rĩu maũndũ macio ĩ nĩmo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora tũmarore wega na nĩkĩo twarehaga tũthikanĩrĩrie na nĩkĩo niĩ ndametĩte mbunge nĩguo tũthikane tũrie atĩrĩrĩ tura investor ta ũyũ ĩ kana ũrarehe maũndũ ta maya thĩinĩ wa Kiambu ĩ economy ĩrĩa ĩrarũgama rĩ economy igana atĩa gwatuĩka mũgũnda ta ũyũ ndũgwĩka ũrĩa ta ũguo iga twahandire mĩtĩ na kotonda tondũ nĩũrerwo mũgũnda ũcio ndũkambe gũthiĩ gwĩka atĩa ndũgeke ũndũ so no nginya ũcarie kotonda nĩguo ũthiĩ ũhande mĩtĩ rĩu tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩikara na mĩikarĩre ta ĩyo andũ marekererio mũgũnda wake ũrĩa tũhũthĩre watho ũrĩa wagĩrĩire na mũndũ wothe mũgũnda wake atuĩke no aũhũthĩre. Ndagĩka ĩmwe tũguthũke nduka-inĩ mwĩroreri tũthiĩte na mbere na ndereti itũ tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kiambu na ndĩrenda kwamba gũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Stahili app. Ĩno nĩ app ũrekĩra thimũ-inĩ yaku, thimũ yaku ĩgacenjia ĩgatuĩka ya gũgũteithia to ya kũhũra thimũ kwaranĩria na arata gũthoma ndũmĩrĩri kana ona kuona nenda cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna Stahili app hingo ciothe mahinda kwa mahinda nĩ ũrĩtũmagĩrwo survey itiganĩte wĩke na wacokia nĩ ũrĩrĩhagwo na internet bundles ũmenye kwa ihinda rĩrĩ wĩna internet wĩ ũhana mũndũ wĩna mbia. Thutha wa ũguo nĩ ũrĩkoragwo ningĩ ũkĩhota kũnyitanĩra na athondeki a indo itiganĩte o ũndũ ũmwe na matuka manene manene na hĩndĩ ĩrĩa wagũra indo kũrĩo nĩ ũrĩheagwo iheo itiganĩte igũrũ wa ũguo rĩrĩa wathiĩ supermarket weka shopping yaku wagũra indo wathiĩ harĩa ha cashier ũtaumĩte hau wanengerwo rĩthiti na wĩna app yaku ya Stahili app ũga scan QR code ĩyo na warĩkia gũ scan nĩ ũrĩheagwo kĩndũ gĩtagwo cashback coupons nĩ kuga nĩ ũrĩcokagĩrio mbia imwe cia iria wahũthĩra no ndũrĩneagwo irĩ mbia ici ũrĩragwo ĩhĩ coka hau nduka-inĩ thĩinĩ okorwo nĩ mũtu ũkuoya woe kana nĩ cumbĩ kana nĩ kĩrĩa kĩngĩ maica maku magakorwo magĩrĩte ona mahũthĩte. Ĩka mĩtũkĩ download app ĩno ya Stahili app na zawadi kana iheo iria kumaga thutha tondũ nĩ zawadi kapap na Stahili app. Tũcokererie Mheshimiwa Kĩgathĩ ISOP ici rĩ na tũnyitithanie na ũhoro wa ndigũcia rĩu gwĩ taũni Kiambu ĩtarĩ mũthubarĩ nĩ kĩrathimo kana nĩ kĩrumi kũrĩ aikari? Maita merĩ no ũgĩe mwana na mwana kĩrathimo no ningĩ ũrĩa wahandũ mwana ũcio no atuĩke kĩrumi harĩ we tondũ ũngĩkorwo nĩ wambia kũmũ mistreat na nĩ ũheirwo kĩheo kĩu kĩa mwana nĩ atuĩka ningĩ ta atuĩka tarĩ mũrigo. ISOP nĩ idea ĩkoragwo ĩ njega mũno na tũtinaiga tũthengie ISOP in totality tũiga ĩamendwo tondũ watho wothe ũikaraga ũkĩamendagwo ibatiĩ na watho ũcio wa finance bill yothe thĩinĩ wa county nĩ ĩbatiĩ kũamendwo after every 5 to 10 years. Yes. Ona katiba itũ nĩ wĩkĩũĩ nĩ tũramĩamendire the other day ya 2010 na ĩracenjia nĩ yakorwo nĩ kĩndũ kĩroneka nĩ kĩndũ gĩthaka nĩ kĩndũ kĩega na twaikaraga no tũgũthiĩ tũkĩona handũ hana hatiagĩrire handũ hana hatiagĩrire no torĩa gwĩkĩra thuti ĩyo yaku waikara wona thuti ĩyo anga nĩ ibungo igĩrĩ ũguo ĩkamendwo. ISOP nĩ idea njega mũno no korwo no ĩhote kũ incorporate nyamũ ĩtagwo spatial planning tondũ kĩrĩa Kiambu yagĩte mũno nĩ spatial planning na spatial planning ngwĩciria nĩ tuonire Kajiado nĩ ĩraunchire spatial planning yao website njega mũno no ũguo waigua ambĩrĩria akiuga chairman atĩ o handũ handũ nĩ habatiĩ gũkorwo hakĩmenyekana haha nĩho ngari cia cia matatũ irũgamaga o tondũ ni iwanja cia matatũ rĩ ndũgĩkora ngari atĩ Gĩkũyũ ngari icio irũgamaga handũ harĩa cieciria nĩ harĩ handũ designated atĩ haha nĩ ha matatũ haha nĩho ha thoko haha nĩho andũ a matunda ũguo noguo ISOP ĩkorwo ĩkĩ address atĩ harĩa habatiĩ gũkorwo hakĩrĩtwo nĩ ha urban nĩ ha urban harĩa habatiĩ gũkorwo hakĩrĩtwo nĩ ha peri urban nĩ ha peri urban harĩa habatiĩ gũkorwo hakĩrĩtwo nĩ others nĩ others ũguo nĩyo ISOP yabatiĩ gũkorwo ĩkĩ address no akorwo ISOP rĩ nĩ ĩrahinyĩrĩria andũ aingĩ mũno especially ũkĩrũmia nyamũ ĩtagwo Variation and Rating Act ĩno yao itiratwarana hena kaundu getagwo karakuna hena kagapu ka bata ka address muno nigetha muikari ucio warehe watho ucio ri watho ucio mugune no muteithie na ngiruga kuria kwa ISOP ri nyamu icio cietwo approval ri ni itĩkaga too long kwa approve na nwarikana chairman mbonyitĩrĩrio hau twambe tũikĩrĩrie Zũrũgeitha tũgĩcokereria o point ĩyo ya evaluation na approval. Mwĩroreri tũthiĩte na mbere na ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũnyitanĩre na Mheshimiwa Moses Ngatha nĩwe mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Murera kaunti-inĩ ya Kiambu o ũndũ ũmwe na surveyor Kĩgathĩ Kĩonyue kuma kũrĩa Kikuyu na tũramũrĩka maũndũ marĩa magũmĩire sekta ya mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kiambu. Ndũgathiĩ kũraya ndĩracokereria. Kameme TV. We're all in this thing together, then why can't we all just live as one? Greetings, Kenya, Mambo Pepe. This is Lucian the Messenger inviting you with K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park Showground, Saturday, November the 22nd, 2025. Go get your tickets. It's gonna be epic. Run, go and get your ticket. I'm coming up to Kenya to rock it. See you there. Judgment in our pretty iniquity. Unity is strength and the strength is the power. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Jumamothi mweri wa November Kameme FM na Kameme TV tukanyitirira mathaga maitũ tũrakũrehera Big Voices Festival Harrier Shooting Range Big Voices Festival ikarumio Samino, Iyani, A-Rose, Prince Inda, DJ John Falme, Steve Rogers, DJ Dipul, Bensol, Joyce Wamama, Washkawa Mushedo, Wajiro Wawaya, MCs, Ne Jugush, Na, Sek Jen, Goni, Wadoita. Kuingirane 2000 gura tigiti kuhitũkĩra star 826 star 46 hash. Big Voices Festival. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Mwĩroreri mwende nĩ twacokereria thaa 2 cia rũcinĩ kahĩtũkia ndagĩka 2 tu tuthiĩte na mbere na ndereti itũ tũkĩnyitanĩra na Mheshimiwa Moses Ngatha kuma kũrĩa mwena wa Murera kaunti-inĩ ya Kiambu ũndũ ũmwe na Mheshimiwa Kĩgathĩ Kĩonyue kuma kũrĩa Kikuyu nĩ survey na akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthingatithia kĩhoto maũndũ-inĩ megiĩ mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kiambu.